Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV kĩanjĩrĩria mohoro maitũ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ atĩ kaunti itiganĩte gwata mĩrũrũngano nĩĩrĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio Raila Odinga oro hamwe batoni yake na makĩria ya gũthiĩ na mbere hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno nĩ mathiĩte na kana arũmĩrĩri a Raila Odinga mathiĩte na mbere na gũtetia ngarama nene ya mũtũrĩre ĩrĩa yonekanĩte gũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩria Kenya aingĩ gũkũ makiuga atĩ korwo kũrũrũngana nĩkuo gũgũteithĩrĩria itemi-inĩ rĩa President William Ruto gũkorwo agĩthaitĩra na agĩthikĩrĩria Akenya matikũnoga gwĩkwo ndũkorwo ũkĩaga kũheo gĩturwa kĩa mbere kuona atĩ ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithio kana nĩ ũkũgacĩrithĩtio kaunti ciothe 47. Duncan Kagera wa Gĩteru nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩyo. Kũrũmĩrĩra rĩtana rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio Raila Odinga rĩa gũtabania mĩrũrũngano bũrũri-inĩ mũgima o mũthenya nĩ ĩrũgamĩrĩirwo magĩtetia thogora wa igũrũ wa maguta na irio. Kaunti-inĩ ya Laikipia atongoria a Azimio matongoretio nĩ ũrĩa warĩ gavana kaunti ĩno Nderitu Mũrĩithi hamwe na Caroline Wanjikũ nĩ manyitwo nĩ maabitha a borithi nĩ gũtongoria mĩrũrũngano kaunti-inĩ ĩno. What law have we broken by being here? Nakuo kaunti-inĩ ya Pokot aikari nĩ magacĩrithia thayũ gũkũ makĩruta mawoni mao megiĩ mĩrũrũngano. Maandamano ya leo iko sawa. Kwa nini? Uchumi yetu imekuwa mbaya zaidi. Hata ukipata shilingi, hiyo shilingi haina umuhimu na wewe. Budget kwa nyumba imekuwa ni vigumu sana kukimu maisha ya kijamii. So tunaomba kupitia katika maandamano serikali iweze kusikia, niweze kutusikia kama wananchi. Kitu ya maana ni kwamba mtu amuke aende afute chakula, aache mambo ya maandamano. Hapo kitu kingine ningependa kusisitiza kwa maandamano kwamba wakati maandamano itaanza, watu wataanza kuharibu biashara za wengine na watu watakuwa wameenda hasara. Mheshimiwa Rais wetu ametuambia kwamba mambo ya bottom up. Na hii mambo ya bottom up kwa tunaelewa ni nini? Niliposa saizi tulikuwa naelewa mambo ya bottom up ingekuja kuturahisishia maneno ikuwe sawa. Lakini kwa sababu saizi uchumi imekuwa mbaya, imeleta hii maandamano. Mimi ndaunga hii maandamano, hata hii maandamano inaweza kuja itusaidie. Upande ya maandamano mimi naiunga hiyo maandamano kwa sababu ya uchumi imejuu. Ile sukari tunanunua shilingi 20, sasa tunanunua 50. Mafuta ndio hii lita ni inakaribia 200. Wale abiria tulikuwa tumezoea na wabebanga kapenguri 50, sasa hivi unaona wanalipa 100. Maandamano 100%, hata ile kwa kila siku. Ngiribotera Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Kagera wa Gĩteru.